Ndakogeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mwana muthani Ogocwo kahinda kangi kega gaitu ga kumaniriria na gwikira na hinya tukirora maundu maria twirutite na maundu maria tuthomete kiumia kiu giothe kiahituka. Tukoretwo tukirora uria Ngai agaruraga miturire ya ciana ciake, niki turaiga uhoro wigie kugarurwo ni Ngai na makiria riria twatungana nake, na githungu no tuge transformational encounter. Kugarurwo kuria ugaruragwo ni Ngai riria mwatungana nake, uria Jakubu atunganire na Ngai. Kiumia giki ni turonire Jakubu agitungana na Ngai, na Ngai agituika personal thini wa muturire wa Jakubu. To uria Jakubu aiguaga uhoro wigie Ngai na ithuri iria heagwo ni ithe kana ithuri iria heagwo ni guka wa Ibrahimu, no riu niagire na kahinda ga gutungana na Ngai face to face kana mundu kwa mundu. Niguo tukoretwo tukiuga na twambirie thabari itu tukiona ati Jakubu ni ageririe uria wothe angiateithirie nigetha ndagokirwo ni Esau, akioya indo iria ciothe ahetwo ni Ngai, akioya nduru cia mburi, nduru cia ng'ombe na hihi ngamira na ndigiri, agituma andu ikundi ngurani nigetha matungana na Esau ri magaturumithia mothiũ thi, makenyihia makaiga cine cia ndungata yaku Jakubu. Arageria kuheana iheo akiendithĩrĩria maitho-inĩ ma brother yake, na tukiona atĩ ti important, ti necessary. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ rĩrĩa njĩra cia mũndũ ciagĩrĩra mbere ya Ngai, atumaga kinya thũ ciake ikorwo ciĩna urata nake kana matuĩke a kũiguana. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wanahĩtĩria, nĩ wega kũmenya atĩ wa mbere kũhĩtĩria ũtanahĩtĩria mũndũ ũcio nĩ Ngai. Gĩthiĩ mbere ya Ngai, ĩra Ngai akuohere na wĩre Ngai akuharĩrĩrie nigetha cenjie ngoro ya mundu uyu, na ngituika wa gucokia ndundu iyo kana ndu iyo mwari nayo na mundu ucio. Na rikorwo Jakubu athire kwi Ngai amwire Mwathani cenjia ngoro ya mũrũ wa maitu, angituika wa kunyenda tiga kuhuthira indo iria ari nacio, akigereria kwendithĩrĩria. Rĩrĩa Jakubu ageririe indo ciake ikirema, ni akinyira handu na akiria rais, ni ndirenda time yakwa twina Ngai. Uyu Ngai ndirenda atuike Ngai tutu ni wa family yakwa kana hihi ndu indo iria ndina cio nacio ciothe ingieherio. Ni ndirenda ngie na time na Ngai. Na tukiona agithie handu keheri-ini, akioya family yake akimaringia rũĩ rwa Jaboko, akioya indo iria ciothe ari nacio agiciringia rũĩ rwa Jaboko, na maandĩko makauga agitigwo ari ika. Ni kuri kahinda muturire tutigatũre ika, tũrĩ aika tũtarĩ na arata aitũ arĩa twarĩaga nao na tukanyua nao, tũrĩ aika tũtarĩ na family citũ, tũtarĩ na andũ twendete tondũ hihi nĩmakuire kana magĩtũtiga, no nĩ kũrĩ ũmwe takuaga etagwo Ngai. Maandĩko makaiga atĩ Jakubu agĩtigwo arĩ wika arĩ na Ngai, na rĩrĩa atigirwo nĩguo hokire mũndũ. Nĩguo maandĩko ma Ngai marauga, na tũrĩ ũhoro wa kĩambĩrĩria 32 nĩ wega wĩthomere. Agĩũka akĩgiginyana nake ũtukũ mũgima, akigiginyana. Tutiramenya kugiginyana kwa muthemba ũrĩkũ, no nĩ tũĩ ndari mũndũ wa kawaida tondu marigĩrĩrio mohoro. Jakubu aigire niĩ ndĩrenda kĩrathimo, ndũingĩgũtiga ũthiĩ ũtandathimĩte, akĩra mũndũ ũyũ no nginya ũndathime. Nĩ kuonania thĩinĩ wa ngoro yake gũtirĩ kĩndũ erirĩirie gũkĩra kĩrathimo. Na kĩrathimo nĩ kĩĩ? Nĩ ũndũ ũrĩa mwega Ngai araria wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ririkana Jakubu ena ng'ombe na mbũri, ena ngamĩra, ena ũtongo ũrĩa wothe ũngĩaugire, ena family tondũ atumia ena na ciana 11, no arera Ngai ndathima. Ũguo nĩ kũrĩ kĩrathimo mũthemba ũngĩ Jakubu amathaga. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 mũraini wa 46, mũndũ ũcio nĩerire Jakubu atĩrĩ, reke niĩ thiĩ nĩ kũrakĩa. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, ndingĩreka ũthiĩ ũtandathimĩte. Na rĩkorwo rĩrĩa korwo ihoya ritũ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩtũngana namo, andũ arĩa othe tũngĩtũngana nao, maundu maria mothe tũngĩgerera, ihoya ritũ nĩ atĩ Mwathani nangĩgera thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ngĩtũngana na mũndũ ũyũ, maundu maya mothe ndĩrahĩtũkĩra, ndũkareke nyume ũtandathimĩte. Nĩ kuonania ũrĩa ngoro citũ irarũĩrĩra kana irarĩrĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo Jakubu erire Ngai. To ũguo maandĩko maratwĩra atĩ aumire hau agĩthuaga, na maita maingĩ mwacemania na Ngai no ũrĩkorwo na kĩrema, no ũrĩkorwo nĩ ũrathua gĩkũririkania harĩa mwacemania na Ngai. Nĩ kũrĩa maitũ mena irema nĩ ũndũ wa mahoya twanahoya, kũhinga twanahinga kũrĩa irio,
kundu twanathie tugitungatira Ngai na tukimumatha kirema gitu nigikenagia Ngai. Jakubu thutha wa gutungana na Ngai aumira hau agithuaga ti tondu ari murume, ti tondu ari na wonje, no ni tondu ni atunganire na Ngai. Ni kirema kiri kungionania thina wa muturire waku kironania ni mwagiginyanire na Ngai, no gituika wa gucemania nake uthio kwa uthio. Na niguo turonire muthenya wa ira Penieli niho tutunganaga na Ngai uthio kwa uthio, niho Ngai atugaruraga, akagarura maritwa maitu, akagarura address citu, akagarura maundu maria twikiriire, ngoro citu igacenjio na mu maundu maria twikiriire magacenjia, gwakorwo ati gutire kindu kingi tungienda makiria uria tungienda Ngai witu. We ni wanakinya Penieli, wanagia na mahinda ma gucemania na Ngai uthio kwa uthio, naguo muturire waku ugathie na mbere gutora. Ngai angiro tuteithie tukorwo turi andu akwenda Ngai na ngoro citu ciothe na hinya witu wi wothe na mioyo itu wi wothe na kinya meciria maitu mothe. Reke tugore. Ni twagucokeria ngatho Ngai muturuti ni ndu wa maundu ngurani maria turutite kiumia giki. Watulirikanite maita maingi riria twoka mwisho witu gitwikaga kiambiriria giaku. No aragarurire Jakubu riria atunganire nawe Penieli. No hoere my brother na my sister aria makinyite mwisho wao mageretie maundu maingi ngurani makarema, makaheana iheo ikarema, makaruta indo ciao ikarema. Mwathani mahe experience ya Penieli, matungane nawe na nigetha ungimagarura maritwa uweherie giconoko kiao no mahe kiambiriria kiao. Ni ndamarathima na ndamaneana kuri we. Thengiu ni undu wa gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Gwa Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni thengiu ni undu wa kunyitanira hamwe nani, kunyumiriria na message yaku. Ona ni thengiu ni undu wa gushare message ino na mundu ungi gatuika kirathimo. Watungana na Ngai Penieli ni agucenjagia tondu ni Ngai utugaruraga. Nituga kugarurwo ni Ngai. Nitucemanagia na Ngai na tugatuika gwika atia akugarurwo. Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana Radimu.